Ndundu ya Athuri kuma rũrĩrĩ rwa Kalenjin hamwe na rũrĩrĩ rwa Gikuyu kaunti-ini ya Uasin Gishu ni maunanĩire njũng'wa na kũgĩa na mĩario ya kũhunjia thayũ na ũrũmwe makĩiguithanĩria matigwitikĩra kũgayanio nĩ mũndũ o wothe na mĩthingi ya kĩũteti ihinda-inĩ rĩrĩ kambĩini cia mwaka wa 2022 ithiĩte na mbere na gwĩthegea. Athuri aya maugite thayu ti kindu meguthomithio na mahitia maria mahanikire mwaka wa 2007 matiharirie kumacokera riu makiuria gikundi kana mundu wina meciria makumagayania kwiricukwo kuona o matiharirie kugera gacira takau gakumatonyia irimaini ria muro. Tungusi tumepata kweli watu wengine wanapanga ubaya, lakini sisi wa Kalenjin na wa Kikuyu katika Uasin Gishu tutakemea hiyo ubaya. Ona gutuika kaunti no ni yagumiirwo ni ngwi thutha wa ithurano cia 2007 atongoria ndundu-ini ici maugite matikunyita mbaru muteti o wothe ungicungiriria ngwi riu makiorota aria makoretwo makiuga kaunti no yaya gukorwo iri gitumiro kia bara makiranira undu tocio ndugecoke. Sisi ndio tuliumia sana, wakalijini pia waliumia. Kwa hivyo sisi ndio tunatakiwa kujua ya kwamba kama hii maneno haikuisha, sisi wenyewe tujue haikuisha, sisi ndio tunatakiwa tuirudise, tuivuvue na iendelee mbele. Gukiri uguo ni makomithetie ateti aria mathararagia thayu wa muingi makiuga matiendaga kumenya mathina ma Mukenya munini kuona matanya mao ni kwiguna oene matekumenya irima riria maikagia ahuri kura. Tukiona kitu ambaye si nzuri tutasema, na kwa njia kama hiyo tutadumisha umoja ya watu wetu hapa, hasa hapa Uasin Gishu. Uasin Gishu tulikubaliana it will never be another hotspot. Haduini Hakameme TV, letu waliakwa ni Wabui wa Njuguna.